Oro arushine, my brother na my sister, nikaida kage kega, na kamweke kage gaibito atuhe twaranlie tumanririe na twikirane inya kuhitukira tafarire no ya rwega rwa mana. Turaria uhoro wigie uria Ngai akoragwo na ciana ciake riria marahitukira maundu makuguoyohia no uria tutagirwo ni gukorwo tugitigira no ni twagirwo ni ku make decision ya tutige maundu maria tui nigetha twamukire maria tutoi. Ona mugikuyu akiaria augire atiriri utatiga ndakora na no nginya overcome guoya waku wa gutiga, no nginya overcome guoya waku wa guthie na mbere nigetha wone maundu meru. Human beings tukona thina ati tuthiaga handu tugakaitua ba tukamenyera tukaigwa hinya wa guthie na mbere tukariganirwa ati kiria twina kio muthenya wa umuthi tutiage kwihinde tutari nakio ni Ngai watuheire. Mbeca iria wina cio my brother na my sister ni Ngai ukuhete kwihinde tutari nacio. Arata aria winao ni kwihinde tutari nao ni Ngai wakuheire. Kana indo iria ungiuga cia value thini wa muturire waku ni kwihinde tutari nacio ni Ngai watuheire. No riu maita maingi ri twoyaga indo icio tugacinyitira ni ta kana kanini ukanengerete thigatiuma nayo no riu no karire ungigatunya thuti iyo. Ni wega twamukagire indo cia muturire na moko mekite atia na guoko kuhingure. Kindu kiu gioka ukera Ngai ni thengio, giathie ukera Ngai ni thengio. Tiga guturana guoya wa ingerus acha ugiturana guoya wa kurus ni ukwaga thayo na ni ukwaga meaning thini wa muturire waku na desire ya Ngai. My brother na my sister, ni enjoy muturire uria Ngai akuhete. Muthindenda tuone oro wigie kwinyitira mihianano ya tuhu. Ciugo ciciaririo ni Jona. Kono ririkane last week muno twaragi horo wigie uria Ngai atuteithagia na nituonire tukiona ati ni wega turekererie, nituonire ati utatiga ndakora na tukiona wega muno kiugo kia Ngai kiratwira ati ndire Ngai wa the familia, ndire Ngai wa haria tu uri gakorwo ndire Ngai na kuuja. Jihoke wi muci, jihoke wi na kuuja kana kuria guothe muturi oga guikia ri jihoke gakorwo ndi hamwe nao. Riu lesson yo yathomirwo ni muru etagwo Jona. Jona erirwo ni Ngai athie akauje kundu gwetagwo Nineve no we ni ari na mibango yake kiuga we Ngai ndũgĩkũngĩra. Mwathani ni uya andu acio aria mariaga ni kuora nduma akigana mibango yake na unfortunately agicemania na marakara ma Ngai. Ngai akimwonia ndi Ngai thi wa thĩ nyumo na ndi Ngai iria-inĩ, ndi Ngai nda-inĩ ya kiugo yo na ndi Ngai. Ngai akimwonia ati ndikoragwo ndi limited uria maita maingi tugeragia kumulimit. Na thini wa maundu maria mothe ahitukiire Jona ni aranire lesson yake. Gwimi kuria Jona igirima-ini wa kanana ri augaga atiriri andu aria mahoyaga mihianano ya tuhu ni moragwo ni utugi uria ungikorwo uri wao. No uthome kiugo kiu in different translations. No kiugo kia Ngai kiraiga ati andu aria menyitagirira kaundu gakahana mihianano kurio ukenyitira kaundu turenda gugatiga. Unfortunately riria ukanyitite ni kuri utugi muingi muno urahituka utangiwona. Riria winyitirire wira ucio onokorwo ni uramenya it is not God's will for you kana it is the will of God for you to move on uthii wiki undu ungi ni hari grace nene muno rahituka guku thi uroro niyo. Ndikana the first time riria ndaiguire Ngai akinjira it is time for me to go and start my own business kana thie nyambiririe ni kuri andu mokire na makinjira Charles ni gutu support no kuria ndari ni ndakionaga tupesa njege twega na ndaigua guoya wa ku let go. Ngai atumire thuraku ni gunjiraga andu tondu maundu mokire ndiaumire tondu ndendaga ndaumire tondu maundu ni mathuka. Ndenda kuga atia ati maita maingi riria wa hold on to something ni kuri grace. Unfortunately andu aria manjiraga ni mego support riria ndamikire decision ya kumari matiari ho. I had to start from another platform. Ni wega kumenya timing ya Ngai tondu maita maingi wenyitirwo ndu muna tondu ni uraigua guoya wa ku move on ni kuri grace kana ni kuri utugi Ngai akoragwo arekereirie na ugatuika wa gukurira. Jona ni amenyire ati ni undu wa kwenyitira tindigirie na veve no thire talishishi ni kuri grace ya jurira. Ni kuri maundu maingi muno makuraga riria wenyitirira kiria Ngai arakwira urekererie. Anikio turari horo wa guoya tukaiga atiriri ni undu uriku Ngai akoretwo agikwira wike no ni uraigua guoya. Ni Ngai akoretwo agikwira venture out no ni uraigua tu urenda uguikara ha uthiete na mbere kwinyitirira ntakarugano karia kaheanagwo kamundira wagwire irima ona tirima agwire handu akigua handu hari hariku muno no ni akigeragio muno na moko na hindi agi succeed akinyitirira
kamuti aicoka ikiambiria kuhoya Ngai akimwira Mwathani tumana riu ndigitiriria Mwathani ndarekia gaka nindakua utuku mugima anyitirire kamuti kau anogete muno wikinya rucini ndari na strength ya guthii na mbere kuhold agikarekereria riria akarekereria akorire ari futi imwe tu akinye thi agutie thi akirigwo gwinyitirire uguo wothe ni undu waki why did I have to get that nikigetuma noge uguo uguo niguo itu ingi tukorwo tuhana twinyitirire maundu Ngai aratwira rekereria no ni turaigwa hinya wa kurekereria Ngai arakwira rekereria that relationship no ni uraigwa hinya rekereria undu ucio urakuhat no ni uraigwa hinya Ngai arakuria ugutura urekereirie kinyari na rikorwo wajihoka wone maundu maria ingigwikira thini wa muture waku Ngai akurathime reke tuhoye nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu we muturuti ona mututari ni undu wa maundu maria waturuta muthenya wa umuthi ni waturirikania ati andu aria menyitagira mihianano ya tuhu ni moragwo ni riri muingi muno ungiri wao ni kuri mihianano mingi muno twanenyitira tondu ni turaigwa hinya wa kumirekereria Jona enyitire Tarishishi akenyitira ati ndangithii Nineve no Mwathani muigua tha ni orirwo ni utugi muingi muno uria ungiare wake Mwathani kuri andu menyitire mawira na ni maramenya tiru yaku ni kuri andu menyitire relationship ni kuri andu menyitire maundu maramahati na ni maramenya ni desire yaku mamarekererie courage ya kurekereria umateithie kurekereria guoya wao na nigetha mone utugi wa maundu maria ungimekira nituragucokeria ngatho ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi korwo ri hamwe na ithuĩ no tuonekanire maundu-inĩ maria mothe tungika na maria tungihitukira thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetikia amen amen ni gwege kurathime na Ngai agwike wega ndingĩkota gũkũrĩha no nũgwire nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtake a step further ũgashare kiugo gĩkĩ na mũndũ ũngĩ gĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ we nĩ ngwendete wĩkĩrathimo nĩ ũngenagia Ngai agũtuge ũrĩa ũtugaga mũtũrĩre wakwa rathimo nĩ Ngai asante sana thank you